Hapo iko sawa? Maje sawa? Niko nanyu mwana jiratelela tu wewe sawa? Niko huko niko horo ni modo. Niko sapio ni modo. Ona mukindora huko modo agejabe yake. Seriously. Wabere ni mumerege niye te mutumia wene weta gorofati. Wakere ni wakanitha ni muhonoki na ni ndiaga gethe na ni tikagira gitabaki awetikio. Ade muhonoki. Eke muratheka. Ah, se lego de cámara. He quiere que a tu mamá de que. He quiere que a tu mamá de que. Ni más que yo, Na ni moe kuria thomaga tutigaga haro turwago hau hau. No horo gathira. Ni kana tigwai. Tugacoka tukaiga ni wehia wito. Ni wehia wito mona. Ni moe. Kwoguo mundu guka kunjambia guko mumwire atiriri. Kairitu geca. Kerida geca. Na ndiraigua nginya na kuria ugwo andu makigatha wa mucomba maroiga atiriri. Ati wa mucomba araririe mbunge. Ararehe watho wa uniform. Mathukuru maratiga kuriaga mbeca cia aciari. Mafundi yu niyo maratu ma uniform. Musiadie na weyadi ya gula uniform wali ya kweta. Wa musopesa wa kadari sawa. Nemuke natyo niyo horosyo. Mafundi ya kekwile no churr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 
kuguru kuri mafundi maria mehake bururu plot ate muragoria sukuru neke muthio mauga mutikosoka kugura neke uniform itikagorwa sukuru na mwarimu ne sukuru ere ko ni ukunjira akoro ni ke bururu secondary mujirengere hau niguo marekire ne secondary muraro mugure sukuru ne mwarimu wake bururu haya ne mwaigwa horo chairman horia chairman horia mwarimu omwira ni atitako ni aciari ni aredia uniform uniform sia sukuru sia gethukuri na sia Kenya yothe iragorwo kuri mafuti sukuru dakete dikedia uniform ne mwaigwa noiga he ucio ni ukora watho uroigire mamithikireria okoro ni ramenya uniform yake aburu ni arakiyo thie gwe futi wetumire medagia uniform makongerera faida yao hau iguru mathukuru ine wathi gwe futi kirisho idatoka ukasevu karihira mwana kogwo mwarimu mwarimu ni ahorero thimu erwo ni athitango ni aciari hau ni haga kaba musoba kaba musoba kaba musoba na dare muku naragi uri ko tosokie famu riu ni moihuretie kuihuria mutireketie no muraihuria hau handikitwo village urandika ki jono kana kia bururu very good sokai moihuria famu mwarikia mucokie ngai amurathime asanteni sana sorry mutathamba guthie ri we thamba uke anini nyambe kwe ndo mtoto sawa mtoto kwa kamera mama karibu sana. Wa musobe mujupe wanyu
Tondu ni umwe wale mathomire na thina muno ni aretha na ciana cia thini na tondu anaga fea anaga fithi ana ria gikangu no nginya nagia digire muthini wothe wa itura ni oka handu hariku ni muratangathirwo wega na muraigwa ni guku guku aria me guku ni aria maikeirie kura kia bururu na jono andu a jono na kia bururu na mokire kuihuria basari na mundu ni okire na document sio wena fithi balance Nyoko jira hau wena fithi balance. Nyoko jekira karatathi ka thire. Okoro wena thire unjire wena thire nigetha nyambe ndihethi. Kana tiguai. Okoro ndukunjira wena thire. Tareke nyone karatathi gaku ga thire. Uria wena ko. Jikura ndigutangatha thire. Ndirenda kuona balance. Eni oyo yake jira fish balance da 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 da. Ndio ngiga ya basa riri. Nyendaga kamite yakwa ikaroraga no wena fithi balance. Okoro kuheanaga ngiri ithano ri mundu ena thiri toyo ri githe ti tondu muikirie kanyamu iguru very good e wikire kanyamu ta kau uguo ta njira atiriri ukire kuriria mbaca ri mwana mukuire okoro ukire kuriria mwana mukuire mbaca ri we ndirenda unjikirire death certificate copy hau maratathi-ini kana burial permit okoro mutire muraheo certificate neguo tondu riri korwo ni woraga ya basa riri mwana mukwire githe to muikire besa nyinga ingi kana tiguoi ndina rotha rwanyu mwana mukwire tukamba tukamweke besa haya haha hari ciana mwathurire hindi iwe ingi na iyo tarathikiriria we urathikiriria ni fomu uraihuria ucoke wike mistake uria muire tu ina karamu kanua ukahaha uthikiriria uria ndiroiga nigetha wike uria ndirenda wike kuri andu maheirwo scholarship full hare ciana ciothe cia githunguri ndoire ciana 365 kimarihira fithi yo mundu wothe wari na thire wa 350 ngiri igana ngiri naite ngiri 50 ciothe ngiriha ciana icio igitigwo no kugura thabuni na tisho na ndaya magego igithie thukuru itatihega ciana 365 na ninyuo mwathuraga githio na guku mutiathurire riu thikiririai hare ciana icio mwaheire kore ciana cirathire irathoma irarehe I iranyita foko jebe iya wakwa gwe ciana guku nyitaga e ndareheire ngiri ithano na nicaingatagwo hari ciana nyitaga b ndareheire ngiri ithatu na nicaingatagwo uyu wa muthini ndamuhe ngiri 70 acoka arehe I korwo niwe gathoni ri na gathoni ni mwarimu ri ungika atia ite tiwe kira majira ne ndirenda gwikira majira mundu wothe ndarihire full scholarship wa secondary na ranyita I dikomo he full scholarship kinya sokie b kana a kana c plus na ke mwana ucio waku ucio wanyandikira hau we na thire munene na ne nyitaga b kana a mbeca icio ndimutahirie ndimugokerere eni hau ni hega rĩu mwana wakwa nyitaga ki Neo jikira ira hau. Eni do jikira ni potifomu. Onyo niye umwana wakwa njitaka ke. Okoro njite te maxi jega nena zire re. Munene re. Dure kende muo gerere kanya mukari ya kuta hiya haria. Hau nehega. Na nekio doka dinato maturani. Doka kweyari re liya de muere. Mwai kwa mwana wa ito radana heo full scholarship. Na nea tagade tono wa full scholarship. Mumenye neke geto matu. Atu nyuo. No mwana ora athina bere na performance jega na ni wa full scholarship no kuri hasio okoro max ciake ni jega ndio na atumia mwamenyi tete kwa mapaiga kai riu na kwa ni wai ri to gweka tia ni to ibitha neria hau hau ni hega mwana wothe wina wathe we sukuru ya kirathi kia wathe ono koro ni wa primary ni kurihira jokere ono koro ni wake ni mwe basa lete hewa sienda siya primary. No usio wena wate ni kuri hira. Usio wena wate na kiladhi kia siyana siya siyana wate. Kana edhu kuru ya siyana special. Tuko pamoja. Nena rotha rwanyu. Tato siyana isio siya ni murigo muno. Ni mweo ni marito hagira siya ni muno. Very good. Wamo iso. Neda amo ireta neko murugira ilio siya sukuru keho ya kura. Kiuga neko wakari iko. Na liko rehu, dere ruga ga irio sia sia na giri tuwe ditu sia gedo kuri yo, the kumo gedega, ginya komodai, ginya ikino,
na rĩu riko rĩakwa nĩ rĩku mwathani arogocwo riko rĩarĩka nĩ thaburia ngwĩkĩra na ndoigire ndĩrugaga na gas atĩ ndĩrugaga na kĩ rĩu nĩ mathaburia ndĩragũra ndarĩkia gwĩkĩra mathaburia twanjĩrĩria mũbango wa kũruga ndĩrahand over riko rĩu kũrĩ andũ arĩa marugagĩra irio cia cukuru arĩa mahetwo marũa nĩ thirikari tigatho nĩ ũrĩrugaga tigatho nĩ ũrĩngũraga njahĩ na njũgũ gathonie kũhando variko kũrĩ andũ acio mahetwo marũa nĩ thirika na nĩ wene ngari iria irĩrehaga irio gũkũ irio irĩkinyaga thaa ithano na nuthu mwana wothe wĩ programu-inĩ akara raini ndĩrenda tweheranie ũtonga wa aciari kũrĩ mathukuru mwana nĩ waku ranji nĩ yaku haro ndĩrenda mbeca cia mwana cigwe mathukuru maingĩ metagia ciringi 40 o mũthenya mwana nĩgetha arugĩrwo cukuru ndĩrenda kũgũithia kuma 40 ndehe kĩbaũ hau nĩ hega kĩbaũ no ũremwo naigana mangĩhota kĩbaũ ĩkenyona moko igũrũ kĩbaũ na ndũgatangatha thĩna meni ota gũtangatha thĩna kĩbaũ tũtikĩremwo nĩguo rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ kĩbaũ kĩu handũ honeage mwarimũ mũkagiana rĩ na niĩ ndũkũnengera tondũ ndĩ mwana siasa rĩ ndĩrenda ũkeĩkagĩrĩra system-inĩ ya irio kũrehe mũbango hana wa tokeni cia thitima githĩ ndwĩkagĩra tokeni yaku kuma thimũ-inĩ yaku ndĩrenda ũrĩhagĩre mwana waku kĩbaũ kĩu okorwo nĩkĩo tũkũiguithanĩria ũkarĩhaga kuma thimũ-inĩ yaku ũkamwĩkĩrĩra akaunti-inĩ yake mwana kĩori gĩoka haha kĩa ngũrũrũ arĩa araga raini na gakontaina karĩa arenda gwĩkĩrĩrwo irio nena gathaa kũmũhe ekũheo nĩ system ĩyo gathaa kau nĩkwo arĩgũthithagia kamacini karĩa karĩkoragwo hau ngari-inĩ mbeca igetara oya gĩtheri mbeca igetara arĩa ngoce mbeca igetara wainĩ we no ũrore gathaa kaa ge kĩndũ kana gatirĩkĩ na ũkĩre mwana waku ndagagĩtuĩke mũtanaĩ akĩheanage gathaa gake kũrĩ ciana ciothe-ĩ ũgĩtũre wĩkagĩra ciana ciene hau nĩ hega nĩ mũkwenda ũguo kaa mũtikwenda nĩ mũkwenda nĩ hega rĩu we wona waga wĩkĩra kĩbaũ rĩ mwana ndekũrĩa wekĩra kĩbaũ rĩ mwana ageka atĩa hau nĩ hega rĩu hau ona kaba wĩke harambĩ gwaku wĩte baba na mami na tata na cũcũ wa mwana o mũndũ arute kĩbaũ kĩa wiki ĩyo githĩ hau tiega kĩhũrĩrei maitũrũhio onakorwo mũnyitĩte mabomu rĩu rĩ hena ũndũ itanoiga githĩ bara mũtia kĩnjĩria nĩ thũku na ngĩthondeka niĩ ndĩ haro na inyuĩ manjĩra ndĩ haro nĩ haro ĩrĩkũ ndigĩtie terami ũkũharaganio kũharaganio harĩa hatigaru baba nĩ na ha rũgongo hau nĩho ndĩroka kũrĩkia mweri wa february ũgĩthiĩ gũtirĩrĩkĩra rĩ contract ĩgũkorwo ĩgũkũ okĩarĩkia harĩa twakinyirie ndware nginya mũico tũkinyie kũrĩa kwararirari mebange ndĩ sawa na nĩguo mwanjĩkĩrĩtie ũrugarĩ mabara ya kĩambũrũrũ nginya ndathire gũkomberera contract nĩ hĩndĩ ararĩhirwo naniĩ reke ngwĩre tondũ nĩ mwathurire andũ a kĩambũrũrũ ndiendaga mũrakario nĩ gathoni nĩ ndekire wega rĩu ndarehe irio hethirie ũngĩ ũcio ũngĩ ndigũgĩũka hĩndĩ ya public participation baba hĩndĩ ya public participation nĩguo tũkaria ciũria ũmũthĩ ngwendaga twarie basarĩ tũihũrie basarĩ tũinũke ũrĩa twarĩkanĩire nĩ thaa mũgwa ũhoro wa irio nĩ tũkwaria ona riko rĩarĩka-rĩ nĩtakuja tuonge maneno ya chakura ngwendaga kũma prepare mamenye riko rĩao nĩ rĩrĩkĩte nĩ thaburia ndĩrekĩra twanjĩrĩria kũlaunch no ngoka ndĩmwĩre rĩu aka nĩko kanyamũ karĩa tũrekĩra mbeca ĩkĩrai mbeca gĩthemba gĩkĩ nĩ twaiguithanĩria haya nĩ wũihũrĩtie bomu gĩthurwo gũkũ gĩthũngũri-rĩ ndĩrakorire CDF basarĩ mũraheagwo andũ 2500 ndĩrambatĩririe namba ya basarĩ kuma 2500 iria ndaheanire gĩthũngũri ciarĩ 12500 kuma 2500 tondũ nĩ njũĩ gũkũ tene bomu mũraheagĩrwo buroti na mũraikagia kura andũ 7 makaheo bomu itũra rĩa andũ 3000 ndĩragarũra ndĩroiga reke tũhingũre basarĩ andũ monane nĩ ũraheo basarĩ twĩ hamwe nginya hau ciana irongererekire kuma 2500 mau matano irambata nginya 12500 na harĩ ciana icio 12000 ciana 365 ikĩheo full scholarship mathiasa wakaa ndarĩ sawa kĩrĩkĩrĩkagĩkuo kaa gĩtirĩ kuo
gekuo gethie na mbere riu tondu ni ndirona na namba ni rathie kenyiha nyiga tondu andu meciragia ati moya form ri ndi wege gutire vetting meka tweka vetting ikinya ria mokita ndi wege marona ai agati hati kikwalify maratiga guka riu ni ndirona ni munyiha nyiete aya riu ni wafataria basari aya riu riu ni ndirona ona ndahota kwambatiria baba aria ndahete ngiritha turi ngai angindeithia ri nyongekerere kindu githe ti sawa aria ndahete ngiritha no ri nyambambatiria hau rugo ciana iria ndahete besa nini ri nyongerere aria mena mabalances ma thukuru